hari bata muno makiria tondu ukiingira thi no ni wagiro ni gukorwo uri na mithingi mirumu muthenya wa umuthi reke twariririe uhoro wa mithingi iyo mithingi ino niki yes wa mbere thengio ni tondu wa ihinda riri na nyambe njehe ngeithi cia andu aingi maranjire ndoka gukungeithanie na ni ndakinyia uhoro ucio tukiaria uhoro wa muthingi na turaria uhoro wa mbeu njithi na mbeu njithi niyo twitaga na rugengi young generation na ni tondu uria Ngai ombire uhoro wa thi tondu tugaga ni Ngai wombire undu uyu awombire na ruciaro kana njiarwa na njiarwa tuciitaga generations koguo ruciarwa ruru ruthiaga rugatigira ruria rungi ungithoma ibuku ria Joeli imwe kuma muhari wa 3 yuga kauga ati maundu maya ndiramuhe ni mukera ciana cianyu nacio ciana cianyu ni igakinyiria ciana ciao nacio ciana ciao ni igakinyiria ciana ciao na ni magakinyiria ruciaro ruru rungi no nigetha ume ruciaro ruru uingira ruciaro ruria rungi kiria kibataranagia undu ucio gikika niguo twitaga foundation muthingi tondu ni undu uraruta undu-ini uyu nigetha utwarire andu aria angi ni undu we wikite urenda kuruta unengere ruciaro rungi na ruo ruciaro ruria ri nigetha ruhote guthie na mbere na mahote kuhingia undu uria we weriragiria ta muciari kana uria muciari waku eriragiria kana uria muciari wake eriragiria nigetha undu ucio hinge undu ucio niguo twitaga muthingi tondu muthingi niguo urutaga undu thiini wa undu nigetha ukinyanirie gikiro kingi na tukihana muhano tukiuga muthingi wa nyumba niguo witikagiria uhote gwaka ngorofa ingi koguo no tuge foundation ya family ni aciari aria maigire muthingi wa family yo aria acio mwitaga agunagu aria maigire muthingi wanyu inywe na inyu mwoka ruciaro-ini rungi ni ta nyumba ingi yakwo iguru rieyo na tugaga tukauga atiriri nyumba ya ngorofa 10 ri inyitagirirwo ni muthingi koguo tukirora ihinda riri mbeu njithi ikoretwo na thina na igakorwo ati ndirakinyaniria meririria maria mari ngoro-ini ciao na mo meririria maria mokaga ngoro-ini ya mundu ni undu uria Ngai ekirire thiini waku undu uria Ngai ekirire uguo wacokera Heleni ati wambiriirie thabari-ini ya meciria ma Ngai undu ucio rĩrĩa wambĩrĩria gũtũra gũkũ thĩ ĩno ũndũ ũcio nĩguo wambagĩria kũrurumũka thĩinĩ waku tondũ nĩguo wĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku na ũndũ ũcio ũrurumũkaga thĩinĩ waku ũcio nĩguo we ũcio nĩguo mũtũrĩre waku naguo ũndũ ũcio ũkoragwo ũkĩrurumũka thĩinĩ waku ũcio nĩguo shaitani arũaga naguo na shaitani ndaugire shaitani ndarũaga na mũndũ shaitani arũaga na mũtũrĩre kana kĩoneki kĩa mũndũ koguo mũthingi nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩkuaga mũtũrĩre wa rũciaro na nikio kiugaga ruciaro ruria rungi uria rugatuika na nikio kugaga ati ona aria matari aciare uria magatuika kerekano kiugaga Ibrahimu riria athire bara ya mbere akihotana na akitaha utonga wari muingi muno acoka na indo iria atahire ndambire kuhutia onaki kerekano kiugaga ambire guthie kwi muthinjiri Ngai wetagwo Melisedeki akimwira ndirari bara-ini na ndirahotana na indo ici nicio ndiratahire bara-ini no ndinamba kuhutia onake wambe unyite kiugo kiu ndinamba kuhutia onake undu uria ndamba gwika ndamba kuoya gicunji gia 10 kia indo icio ona itekite ona atia na nikio ndoka kuri we muthinjiri Ngai wetagwo Melisedeki nake Melisedeki akimwira undu ucio weka towe wiki woka kwiguna waguna nginya njiarwa ciakwa amurire akimwira gicunji giki waruta gia 10 ciana iria cie mithirimo-ini yaku aria matari aciare tondu undu ucio weka ni muthingi waiga akimwira undu ucio weka ona ciana iria itari njiare ona cio ni igekora igika undu ucio tondu ni waiga muthingi na kirekano kiugaga Isaka aciarwo akiruta gicunji gia 10 tondu babawe ni aigire muthingi wa gicunji gia 10 nake Jakubu akiruta gicunji gia 10 tondu onake gukawe ni arutire gicunji gia 10 na nikionaga nginya umuthi nginya makanitha-ini uhoro icunji cia 10 uhunjagio hakuo muthenya tondu andu matirutaga no thina ti kwaga kuruta thina ni muthingi wakwa ni urakuria we uraruta gicunji gia 10 no ungi warutite tondu undu ucio we ureka uthiaga na muthingi nake shaitani akirwa nondu thiini wa generation tariu undu uria shaitani ararwa na generation iria riho ndararwa ni tondu waya ararwa ni tondu wa generation iria igoka tondu shaitani nderaga ndungamira shaitani ndeka mathabu ma short term
shaitani akaga mathabu ma long term na tukiuga thina witũ na shaitani nĩ ũmwe ithuĩ twĩ mwĩrĩ-inĩ no shaitani nĩ roho koguo tũikarĩte haha shaitani ena hinya wa kuona rũciaro rwaku rũgathiĩ ena hinya kĩrĩkanĩro kiuga kauga thĩinĩ wa Johana wa mbere yuga kauga atĩ na shaitani nĩ arĩ hinya wa maguta no metagwo counterfeit anointing. Counterfeit anointing nĩ kuga atĩrĩrĩ maguta makĩrĩ ho rĩ no makĩhana ta marĩ fake no makĩrĩ oho o ta ũrĩa mũndũ agĩthiaga thimũ-inĩ ũgakĩgũra thimũ ũgakĩona ĩrĩ original no thimũ ĩyo oka nayo ũkamĩhũthĩra o mweri ĩgakua that is a counterfeit no ũkĩmĩgũra wonete nake shaitani nĩguo operataga no nĩ tondũ wa andũ kwaga ũmenyo na kwaga ũtaũku nĩkĩo rĩu tũrakora generation ĩrĩa ĩhinda rĩrĩ nĩkĩo ũrona ĩgĩikara mũtũrĩre mũru nĩkĩo ũrona mareka maũndũ mena magigi mũno nĩkĩo ũrona nginya kũragana matiretigĩra aroragana na akahũra thimũ akauga nĩ oragana ona mũndũ ũcio ageka ũndũ ũkaigua mũndũ ũcio nĩ mũthomu mwana ũcio athomete ena degree no ũraigua Rehab mwana ũcio athomete ena degree no ndarĩ kiugo atangĩta mũciari ndarĩ ngero atangĩgera ũkaigua nginya mũciari auga na mwana ũcio nĩ harĩa ndakinya nĩ anema na ĩkoragwo nĩ strategy ya shaitani nake hĩndĩ ĩyo mwana arakũrema nawe wĩ mũciari ũkarakara nĩ mwana ũcio warakara nĩ mwana ũcio nĩkĩ wĩkaga ũhingũraga kanua gaku ũkaria na marakara na ũcio no wĩra wa shaitani ũkaria na marakara nĩgetha ũndũ ũyũ ũrathiĩ na mbere we nayo cokio wĩkĩre hinya ũthiĩ na kĩ tondũ waruma mwana ũcio no ciana ici mũrona igĩka maũndũ maya ireka thĩna ti ciana ici na hau nĩyo ngwenda mũthikĩrĩria wakwa o harĩa ikarĩte amenye thĩna ti mwana ũyũ kĩhiko gĩkĩ kĩa njamba njĩthĩ ũrona kĩrehire thĩna ti andũ aya marĩ kĩhiko-inĩ thĩna nĩ mũthingi ũrĩa maumĩte thutha kana na njĩra ĩngĩ mũthingi ũrĩa maikarĩire nĩ kuga atĩrĩrĩ tũngiuma ta rĩu nĩ ingĩatua kwaria ũhoro wa cũcũ witũ ũndũ ũrĩa ekire nĩ mũthingi aigire nake baba agĩũka agĩikarĩra mũthingi ũcio aikarĩra mũthingi ũcio na niĩ ndoka ndaikarĩra mũthingi o ũcio na tũkiuga mũthingi nĩ gwathana wathanaga ĩtĩ dictate koguo ndĩrenda kũmenya we ũthomete ha ndĩrenda kũmenya we mũikarĩte atĩa kĩrĩa nĩ atĩrĩrĩ we wakinya mũthingi-inĩ wa njohi koguo ona ũngĩkorwo ũthomete wĩtagwo marĩtwa mahana atĩa ũkaninwo nĩ njohi ũgakĩũria atĩrĩrĩ wahotire gũthoma ũkĩgĩa na masters ũkĩremwo no kũmanage njohi ĩrĩa ũnyuaga no andũ makariganĩrwo atĩrĩrĩ ũyũ tiwe ũrĩa athiĩ kuga nĩ ngũnyua njohi ya kũnina he mũthingi ũramũra tondũ mathoguo nĩ mekire ũndũ ũyũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 16 kuma mũhari wa 1 yuga kauga atĩrĩrĩ atĩ tondũ inyuĩ mwarĩa mũhĩrĩga wa Kanani na Kanani marĩ arume nake maitũguo arĩ Mũhiti na Ahiti marĩ arume nake thoguo arĩ Mũamori nake Aamori marĩ arume koguo ũrerwo atĩrĩrĩ kuma mũhĩrĩga wa kwanyu kĩhumo kĩanyu mwarĩ arume arĩ mũgĩũka gũkinya kũrĩa aciari anyu erĩ ũyũ agĩũka akiuma kũrĩa nĩgetha moke macemanie mahikanie macemanirie andũ mena irumi tondũ wa kĩ tondũ nginya rĩrĩa andũ maraingĩra kĩhiko-inĩ nĩ mĩthingi yaragia na njĩra andũ ngamera atĩ mĩthingi nĩ kũgucia ĩgucagia na mĩthingi nĩ ĩgucanagia foundations nĩ igucanagia tondũ ũthiĩ ũgakora atĩrĩrĩ ũkaigua mũndũ akiuga atĩ na kũndũ gũkũ ndahikire ndakorire nĩ kwarĩ thĩna mũna ona gwitũ no kwarĩ tondũ mĩthingi nĩ kũgucania ĩgucanagia na nĩkĩo onaga ũkona atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ kwarĩ na thĩna wa njohi rĩ ona niĩ kũrĩa ndahikire ndakorire kũrĩ ona thĩna wa kĩ tondũ mĩthingi ĩyo nĩ kũgucania reka atĩa nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ kuma kĩhumo kĩanyu gĩa Kanani mwarĩ arume aciari anyu onao marĩ arume nawe ĩgathiĩ na mbere kauga atĩrĩ Ezekieli 16 nawe waciarwo rĩ ndwarengirwo rũrĩra kũmaanisha ndwa disconnectirwo na irumi irĩkũ na irumi iria na haha nĩho Jesu Kristo arokĩra agathiĩ mũtharaba-inĩ athiĩ mũtharaba-inĩ rĩ na haha nĩho rĩu andũ aingĩ maroranĩrwo na injiri na haha nĩho rĩu confusion ĩrokĩra thĩinĩ wa gospel tondũ andũ marathiĩ makahunjia makauga atĩrĩrĩ atĩ Jesu athiĩ mũtharaba-inĩ augire mothe nĩ meka atĩa nĩ mathira na rĩu ona mahunjia makauga irumi nĩ ciathirire no ũrĩa ũrahunjia akauga irumi nĩ ciathirire rĩ mũrũ wa nyina arakuire nĩ njohi ũrĩa ũrahunjia akauga irumi nĩ ciathirire rĩ kwao thĩna ũmatindĩkĩte ta rũa thĩna kwao matindĩkĩte kũmatindĩka kwao gũtirĩ mũndũ ũraumĩra no arũgama arauga irumi nĩ ciakire atĩa nĩ ciathirire ũrĩa ũrarũgama akauga irumi nĩ ciathirire rĩ mwanake wake araninwo nĩ njohi ciana ciake ihiko nĩ ciathirire kwao gũtirĩ na thayũ no arũgama tondũ we no kiugo athoma athiĩ gũtaũra no nĩ batiĩ kwamba kũmenya atĩrĩrĩ irumi ici tondũ Jesu augire mothe nĩ mathira mũtharaba-inĩ rĩ Jesu nĩ kĩekire Jesu ndokire kũnina kĩrumi Jesu ndokire kũnina mehia
Jesu ndokire kunina mirimu nikio muthe andu no mararwara Jesu ndaninire irumi nikio muthe irumi cire okuo Jesu ndokire kunina mehia andu no mareka ki no make me na kiuria ni atiriri Jesu ndangia keninire kirumi atige mehia koguo ri aikonia ninire irumi akiuga ni ciathira ri ona mehia no mangiakire atia kiria muthikiriria abatie kwamba kumenya kiria kingiatumire maundu maya mathire na matikanecokere na njamba njithi ndikanekore thina-ini wa mathina maria makorete korwo Jesu aikuruka kwa ngoma ni oragire shaitani ko ni twiragwo mathiko ma shaitani na akiuraga shaitani ko tuthomaga hau na tukamenya gutire shaitani gutigire kirumi but as long as ni atigire shaitani kirumi kire okuo riu kire mabatie kumenya ni atiriri ati tukiaria uhoro wa mithingi ikuanaga na maundu meri ithiaga na kirathimo kana kerumi na njoke hau nigetha therie ndigagitiga haha ngitamatigakrehe mbara ri ndumere atiri Jesu ndaninire irumi aninire hinya wa kerumi hallelujah ni hinya wa kerumi aninire oguo ni kuga atiriri wewe Heleni we DJ Covenant we na hinya wa kweruta kerumi-ini o giothe no irumi cire okuo we na hinya wa kweruta tondu we aninire hinya wa kerumi no ndaninire irumi na nikio turacoka kuguuririo ithatu kuma 19 ekauga atiriri nie ni murango ndekire atia ndahingurire na murango uyu ndahingurire gutire mundu ungehi koguo gutire mundu ungegiria we eherie kerumi kia muthingi moru thiini wa nyumba yaku koguo ndubatie guikara kerumi-ini tondu aciari ni mekire Ezekiel 18 muhari wa 2 yuga ekauga ni aciari marire ngoyo nduru ciana ikigia thithi wa magego niguo no ngoyo nduru ciareirwo ni aciari no ni amaigire thithi wa magego ni ciana koguo muthingi moru waigirwo ni aciari ciana nicio ciakuire ruo tondu kiria kiratina generation ino ri tondu riria family yagia na kirumi na Ifo Foundation nayo twitaga Ifo Foundation tondu muthingi moru niguo gucagia kirumi muthingi mwega ugucagia kirathimo maundu ni maigana nake Ngai arera Musa aramura thio na Israeli ati mbere yanyu ndaiga muoyo kana gikuo ndaiga gutura kana kwaga gutura koguo ni maundu maya mari mbere yanyu onawe urathikiria maundu maya me mbere yaku onawe utindikitwo ni thina undu uyu wi hau wina muoyo na wina gikuo no ngithoma thimo 18 muhari wa 21 yugaga kuma kanwa-ini ka mundu kumaga muoyo kana gikuo niguo koguo foundation ndithukagio ni ng'ombe foundation ndithukagio ni migunda ndithukagio ni ithomo ciothe maundu macio mothe mekagwo ni mundu koguo mathina maya njamba njithi iragera na maundu maya turona ri tukiuga ati ni kwaga na maganite tukiamba kwaria uhoro wa waganu wao ni twambe tucoke thutha wa hema atiriri mbere ya tucokete thutha wa hema ndina kiuria ni watwira Jesu okire gutuhe hinya wa kuma irumi-ini ici tuhuthire atia hinya uyu tondu ni wauga ni kuri mundu urarugama kauga nie gwitu tutikaninwo ni njohi no bado no iramanina na ni arahuthira ritu riu ria Jesu kari akiatareka kana ni kuri mitaratara iria ihuthikaga nigetha ume kirumi-ini kiu exactly hari no nyendu njitikirie thome kiugo ki haha kiria Korintho wa mbere 3 kiaragia uhoro wa muthingi nigetha andu mamenye mithingi uigaga ni uhetwo hinya wa muthingi uria ubatie kuiga nigetha ngiaria hau ri agia na undaku no anjitekeria thiini wa Korintho wa mbere 3 ndenda guthoma muhari wa 9 muhari wa 11 na muhari wa 12 irauga atiriri gutire muthingi mundu angiaka tiga uria urikitie gwakwo ni Ngai nake Jesu Kristo niwe muthingi ucio mundu no ake iguru ria muthingi ucio na dhahabu kana na fedha kana na mahiga ma goro kana mbao kana nyeki ona kana rua koguo mithingi koguo ri no wake wa dhahabu na fedha no wake wa mahiga ma goro no wake wa mbao no wake nginya wake ona wa nyeki ona waro koguo ri gukuringana atiriri we no tauku no menyo waku ri we wi muciari ri wigiire mwana waku muthingi uriku we nawe muciari ri waigiirwo muthingi uhana atia kiuria kiuria ni kiega muno ni tondu one uria Ngai athondekire structure yake na ha ni gwenda muthikiriria anyite wega haria thina witu ukomete thina witu tondu ndaugire ati thina wa mundu ni shaitani thina wa mundu ti ucio kurehagira thina wa mundu ni shaitani ona thina wa andu aya turona mbeu njithe na mathina maya maragera
nigetha mundu ahuthike shaitani niwe mwene wira uriku Ucio. niwe mwene wira uyu tugikiuga atiriri no shaitani guku ndangiuka tondu shaitani Nĩ roho. ni roho tukiuga guku ni kwa maundu ma mwiri koguo shaitani ahuthagira mundu nyambe njire andu kaundu kamwe na ningwenda ma understand Jesu Kristo hari kiugo araugire ati kuri hindi shaitani agokaga thiini wanyu ta muraika wotheri kiugo kiu gikwira uhunjie ni kirito muno ati kuri hindi shaitani agoka thiini wanyu ta muraika wotheri nona na hindi yo ni waraika makoro mauga atiriri woi kaithe kwena ki kwena haro tondu shaitani maikaraga na ngai iria etagwo Lucifer kuria turaugire iguru ria gatatu aingatwo ri shaitani tukiuga ndangiakinyire guku thi tondu guku ni kwa maundu ma mwiri nake ni roho na aingatwo na araika mugwanja aria metagwo Moroku, Beelzebubu, Dagoni acio turiaria uhoro wao ni oka nao na riu ni magarurwo gutuika araika a ngai ni magarurwo gutuika araika a shaitani riu matia gutuika angels of God matuika demons nona riu acio nio matuika demons tondu nio matuirwo riu ni daimono ni wacio riu shaitani nake aingatwo ri akihetoka iguru ria keri tondu roho wa ngai woikaraga iguru ria keri twitaga thi ya kiroho ni ku roho wa ngai ikaraga koguo shaitani ndangiarugamire ku tondu roho wa ngai ari ki eko shaitani akihetoka thi ya kiroho no shaitani ningi ndangiakinyire guku tondu guku ni kwa mwe koguo shaitani aikarire ku aikarire riera-ini gatagate ga guku toikaraga na gatagate ga thi ya kiroho shaitani hau gatagati kerekano kiugaga Aefeso 6:12 tutiruaga na mwiri na thakame tondu maundu ma mwiri na thakame ni maguku turuaga na maroho na mothamaki ma riera-ini maraine ni kuga atia tondu shaitani aikaraga riera-ini ndangiahetũkire hau watho ndũngiamwĩtĩkĩria oke gũkũ na rĩu watho na kũrĩa nĩ aingatwo agũthiĩ kũ aikarire rĩera-inĩ nake aikara rĩera-inĩ tondũ ena ũmenyo wake-rĩ na ena ũtaũku wake-rĩ shaitani njĩraga tugaga atĩrĩrĩ Hereni witũ ũmũthĩ ũyũ ũngiuma gũkũ ũrutaga wĩra kwa inoro wĩra mwega-rĩ Ngai akũrathime ũthiĩ-rĩ ũngĩthiĩ kũhingũra ceceni ta ĩno tondũ ũcio nĩguo ũrĩa ũrutaga wĩra wa hardware auma kũrĩa arutaga wĩra no athire kũiga hardware tondũ ũcio nĩguo nake shaitani aingatwo tondu oĩ maũndũ maya mothamaki oka rĩera-inĩ shaitani nĩ ũrĩa ekire aikarire thĩ na araika yake mũgwanja akimenya nigetha tutorie thi agithondeka uthamaki uhana wakwa Ngai tondu ni amenyaga uria akuha koguo shaitani awakaga na structure ta yakwa Ngai na hani uru shaitani ahoteire andu tondu shaitani athire akioya mbinu ciothe cia murutu wa hardware tondu niku aturaga agithia kihingura hardware otereku oteyo nona riu na kiriria Ngai arorire akiona shaitani uria eka akimenya na nio maugire thi kwena tondu okona mbinu yakwa Ngai nake Ngai nikiekire Ngai atunyire shaitani ugi akimutigira wara koguo shaitani ndahuthagira ugi ahuthagira wara agitunywo ugi konda atunyirwo ugi tutingimenyaga tofauti ya shaitani na Ngai na nikio Petro wa mbere ithano rauga atiriri matha ugi wa Ngai utoria wara wa shaitani koguo maundu maya urona shaitani wa mbere na hinya no arahuthira wara jokie kiuria giaku riria Ngai nake abangire undu uyu na ruo shaitani ahuthagira ri he stage inya ngwenda gutariria mundu iria cigaga muthingi mwega kana muru na ricigana inya nene inya maundu macio mana ngwiciria DJ Covenant atwirire na handu arandika DJ Covenant wandikite ki na ki sofa riu maria ngwandika muno muno ni maria nie ndirona marathumbura ni mundu aroraga thina wake hari uri nie ni ndarora thina wako hari uri ni ndaona ni mithingi iriku yahanditwo gwitu riu makwa ni makwa personal alright o mundu ni ari make mundu arakiandika ni urandika maku reke tugithie tukimenye njira icio inya niguo cia gukorwo ukihanda mithingi miega niguo thengio ngenda kwaria uhoro wa njira inya na nocio ihuthikaga muturire-ini wa mundu utanaciarwo na warikia guciarwo na uhoro wa guthie gwaku na kiria ugatiga ni njira icio inya wa mbere tukiuga Ngai niwe wombire mundu na tukiuga Ngai ndangiuka guku no Ngai akiuga ati Jeremia 3 Jeremia 3:15 yugaga na ningamwarahurira areithi maumanite na ngoro yakwa aria makamuhe umenyo na ugi na kirikano kiruga Hosea 6:3 andu akwa moraga ni kwaga umenyo koguo Ngai ni aretikira ni andu ake andu aya niki magite ni umenyo tondu othe niwe wamombire
na nikio ndakuria nginya destiny ya mundu uria retwo cokora, destiny ya mundu uria uri mutaro angimenya ma na kugia mundu kurugama, mundu ucio ni acoka muturire-ini wake. Na ndukone mwana ni anino ni njohi na ndugetikira nino. Undu wa mbere Ngai akiuga ni undu we ndangiuka guku agituma muthinjiri, agituma muthinjiri, na niwe twitaga muthinjiri Ngai. Agicoka agikuthira njira ingi, iyo ni ya mbere tuga ni ya muthinjiri. Ya keri niwe we turaria uhoro waku wi muciari, we turaria uhoro waku wi mwana, we niwe turaria uhoro waku niwe wa keri niwe we. Reke tucoke hau ha muthinjiri. Muthinjiri eke atia hihi wira wake ni kii? Aya ngwendaga kwamba gutaire nigetha ndicinyitithanie nigetha tuke. Thank you. Haya koguo ndauga he muthinjiri na he mundu niwe we, na riu wewe mundu tugwitaga na githungu sacrificer. We niwe muruti wa mahaki. Wa gatatu tugaga nikiria urutaga sacrifice, mahaki maria urutaga. Nayo ya kana ni ciugo iria waragerio thutha wa mahaki. Gicoka ha muthinjiri njuge athinjiri makoragwo me maita meri. Muthinjiri uria wamuritwo ni Ngai akamuhe maguta make, na muthinjiri wa keri ni muciari waku. Acio no metagwo athinjiri a mundu, nacio nio maigaga muthingi wa mundu. Nawe niwe muruti wa mahaki we. Nawe ukiruta mahaki ukoragwo ukiaria uhoro wa ruciaro ruria ruri mbere yaku, ruria ruri mbere yaku. Nakio mahaki maria urutaga kirekano kiugaga Alawii 22 mweri wa 29, mahaki maria urutaga magitikirika. This is the word, magitikirika. Metikirikaga handu-ini haku. Niki tondu ithuĩ twĩ gũkũ na hinya ũrĩa tũrabatara wĩ kwa Ngai, na Ngai niwe wathondekire njĩra ĩno atĩ nĩgetha ũcemanie na hinya wakwa rĩ, no nginya maũndũ maya mana ũkorwo wĩ namo. Nake Shaitani agĩũka agĩthondeka o tamo. Na nĩngwĩrire Shaitani athondekire structure ta yake ta ya kwa Ngai. Shaitani nake Shaitani no roho, nake akimenya Ngai wagera njĩra ĩyo na ni ngũkorwo nayo. Nake Shaitani akambararia mũthĩnjĩri wake. We nawe ũgetwara ũgatoka ũgatwara mahaki kũu, o mũthĩnjĩri wa Shaitani agakwarĩria ciugo. Koguo hahe na ciugo maita maigana? Meri. Iria warĩirio nĩ mũthĩnjĩri wa Ngai na iria warĩirio nĩ mũthĩnjĩri wa Shaitani. Acio nĩo aki a mũthingi. Nĩguo. Acio nĩo aki a mũthingi. Tondũ mũndũ aikaraga kĩgongona na mũndũ aikaraga mĩario. Njoke ha mũthĩnjĩri Ngai. Mũndũ ũrĩa Ngai amũrĩte na akiuga na ndatũma mũndũ ũcio it's my ambassador. Okay, nawe ũthiĩ kũrĩ we umwire ndoka nĩ tondũ wa rũciaro rwakwa. Na tondu ndoka nĩ tondũ wa rũciaro rwakwa, nĩndĩraigua Ngai nĩ akũndathima na family. Rĩu nĩ ũtenda kwambĩrĩria he rĩu hakinya handũ waigua rĩu nĩrenda kũgĩa gati na itanakinya kũgĩa na family nĩ ngathiĩ kwĩ mũthĩnjĩri Ngai. No wekire ũndũ ũcio. Ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo Isaka, rĩrĩa Ibrahimu atũmane Isaka agetherwo mũtimia, atũmana gwathio kũrĩa kwa batha-inĩ rũu, ũngĩrora ciugo iria mutimia ũcio arĩirio, mutimia wa Isaka, ciugo iria arĩirio, ciugo icio nĩcio ciamumire thutha, nacio indo iria cianeanirwo mũciĩ ũcio, mahaki marĩa marutirwo makĩneanwo nĩgetha Isaka agĩe na mutimia wĩtagwo Rebeka. Ciugo itanamba kwario nĩ indo cianeanirwo. A good example, ndauga thĩnjĩri nĩ arĩ, nĩ kũrĩ mũciari na nĩ kũrĩ Ngai. Ona ũmũthĩ rĩrĩa tũgatua gũka rĩu tondũ mũthenya waku nĩ wakinya, tũtanamba gũcemania kanitha-inĩ tũke tuge mũthenya ta ũyũ wa hereri twawonete rĩ, tũkamba gũka kwanyu. Nĩguo. Tũkore aciari na tũmere nĩguo tuoka, he indo tuoka nacio, macio nĩ mahaki. Macio nĩ kĩ? Nĩ mahaki. Nake mũciari wanyu tondũ nĩwe tũkarehe, nĩwe mũthĩnjĩri waku. Na nĩ twakora thĩnjĩri agũkũ kana ũrĩa tuoka nake, tuoka na mũciari wake, nake nĩ mũthĩnjĩri wake. Oka na tuoka na mahaki. Nacio ciugo iria ciaragio, na nĩkĩo wonaga andũ maninagwo nĩ mothoni, tondũ ciugo iria ciaragio mothoni-inĩ nĩ ininaga rũciaro rũgeka atĩa? Rũgathira. Na nĩkĩo njĩra andũ ngamera nginya mothoni-inĩ
mundu uria uretoke ari uhoro wa uthoni ambona ke omenya muthingi wake ohana ati tondu ndangikorwo muthingi wake ni muru ri na no urari uhoro wa uthoni waku ri kai mundu atakihenaga oke ria akuite nona koguo no nginya ukorwo ri sensitive in spirit na ciugo iria muiritu akaririo na mwanake na hindi umenye kiria magoka kurehe kimithirimo-ini no mahaki maya marutwo kuri ciugo ciario na undu ucio ni waiguaniro undu ucio ugaga muthingi wanyu ni waiguo wega ndina kiuria mutungatiri uria kiuria haha hariri haha twambe twanjie haha muciari niguo no nyende twaririe riri tuhe mundu toe muciari wake tha ici ucio ndamui na ndoye guthi kwi muciari uriku ucio ucio watuirwo muthinjiri wake na angikorwo ni mahitanitie na muciari wake no magongona macio kana ihaki riu no ritikirike no kumenya ati ihaki riaku ni rietikirika tondu ni mahitanitie na muciari na nikio gukoragwo wauma he muciari the second step ni muthinjiri Ngai na nikio jando ngamera ndwanjagia na muthinjiri Ngai wanjagia na muciari no angikorwo muciari mutiraiguithania kindu kia mbere ona utanamba guthie kwi muthinjiri kirikaniro kiugaga we muhitanitie na muciari ona iko ni muciari wa kuhiteirie one tugaga muciari ndahitagia koguo we mwana ona ko ni arakuhiteirie wambe utwendekaga atia ndahitagia tondu ona Ngai araugire na ibuku ria Nahumu na nie ndamuhurunjire na ngimutihangia ngimucokaniria na ngimuhe no arugamire akiuga twathi guthitanga Ngai tondu Ngai ndekaga atia nake muciari ona ngikorwo hana atia ona ngikorwo muciari ni agwikire kiundu tamba utige kuona kiundu giki muciari agwikire tamba one tiga ni muciari ucio ndungiaciarirwo koguo ri tiga kureka ndukone maundu maria muciari agwikire ona tiga ni muciari ndingiekire atia koguo ri ucoke kirikaniro kiugaga riu ni nguhota gwika uru na gwika wega tondu muciari uyu murarakarania nake na mukahitania thina ti muciari ona thina tiwe ni shaitani tondu shaitani ni aramenya ona ungithie kuri bishop ariku na overseers muciari atakurathimete irathimo icio cirekuragia muciari waku augire atia muciari waku augire aya matari aciari aria nao matari aciari ri ungithoma ibuku ria gucokerithia Maathani 33 kirikaniro kiugaga ati nake Jakubu agitiga aruma nyumba yake anjitie no ria wa mbere wetagwo Rubeni nake Jakubu agicoka agikua na ni atiga kirumi kondo kuriku kirikaniro kiugaga ati nake Ngai agituma Musa ari muthinjiri tondu muciari ndariho atuma Musa ari muthinjiri akimwira ndagutuma kwa nyumba ya Jakubu uthie wambiririe no ria mukuru wetagwo Rubeni weherie irumi icio ciothe na athiaga o nyumba agithie nginya nyumba yetagwo ya Asheri matiagiaga ciana akimera kuma umuthi mugutura mwendekete ni ndeheria kirumi ungiuka ruka igiri twiragwo ni kuri mutimia wetagwo Hana wa Fanueli wa nyumba ya Asheri ina kuria marathimeirwo o hindi ya gucokerithia Maathani riu ni moka nginya kirikaniro kiria keri tondu muthingi uyu wina Ngai na muthingi wa Ngai nduhukaga riu wauma gucokerithia Maathani 33 ni tuoka ruka igiri mutimia wetagwo Hana wa Fanueli kirikaniro kiugaga ati ena miaka 80 na inya ario na hinya wa miaka 40 athiaga nyumba ya Ngai akahinga na agekatia na akahoya na nio mataukirwo horo wa Jesu Kristo tondu thiini wa gucokerithia Maathani 33 Musa ni amwirire ati ndarikia maguru manyu maguta-ini na ndamwakira iratu cia cuma na mugutura no tongo ucio na nikio muthingi ucio wakuire nyumba yo nginya in the New Testament na agicoka agikara miaka mingi na no mutimia uyu Hana wa Fanueli mutimia muthuri wake akuire ena miaka 7 no aikarire nyumba-ini ya Ngai tiwe wauga ni ngwenda guikara ni muthingi uramwira guko ndongiuma to muthingi ni wekire atia ni wahandirwo koguo angikorwo muciari ndariho ni kuri uria mundu ni ari muciari wake wina mama wanyu na nikio nyumba yanyu iri nene ndungiaga mutha handu na nikio nyumba yanyu iri nene ndina kingi kia muico kiuria mutungatiri no atwira hari mutungatiri ucio caguritwo muthinjiri Ngai niguo no atwira nake ngoma ni akoragwo ambararitie mutungatiri wake hihi riri wathi kuruta ihaki riri ukumenya atia
uyu riri ni igongona ria mbararitio kana ni mutungatiri wa mbararitio ni ngoma no uyu niwe wama ukumenya ati tondu thikũ ici ndũngĩbathũkania. Na Jesu araugire atiriri ati magoka ona ritwa riakwa na Jesu araugire magetagia nginya mwaki ugeka atia ukauma iguru ndona magetagia nginya mwaki ugeka atia ungithoma gucokerithia Maathani 13 ni arĩtie ũhoro wa ndecio anabi imetaga anabii a iroto aroti arĩa metagwo aroti nona rĩrĩa wokĩra kĩroko waigua no atindĩkwo nĩ thĩna woka werwo atĩ hena mũnabii wĩ hana ũngĩenda rĩu ngwĩre ũngĩenda kũmataũkwo tondũ othe nĩ anabii werwo hena mũnabii wĩ hana na mũnabii ũcio nĩ agũkwĩra mathĩna maku mothe na ũgatwarwo wakinya kũu mũndũ ũcio ona ta mwĩrĩte maũndũ makwanyu akũheaga mothe akwĩraga maũndũ maku mothe akwĩraga ũhoro wa andũ akwanyu no nginya arĩrĩkĩrĩria itha kaburi ga kwanyu na no arĩrĩkĩrĩria kwĩra mang'ania no kũrĩaga koguo rĩ mũndũ ũcio thiaga kũrĩ we agakwĩra maũndũ macio mothe mahana mama wambe ũtaũkwo nĩ ũndũ ũmwe ũnyite maũndũ merĩ nĩgetha ũmakũrane wambere kĩndũ kĩa mbere hinya ũrĩa ahũthĩra wa kuona kwanyu na ndarĩ athiĩ kwanyu ahũthĩra hinya wĩtagwo wa evil spirit na nĩo twĩtaga diviners anabii a maheni ahũthĩra hinya wa evil spirit tondũ spirit can foresee any spirit can foresee koguo aheagwo hinya wa kuona kwanyu na agagũtarĩria maũndũ macio we nawe akũrĩkĩria ũkoya mahaki maku ũgeka atĩa ũkamũnengera rĩrĩa wamũnengera mahaki maku weohania na ngoma ũrĩa mũhete hinya ũcio tondũ ũyũ nĩ agent nĩ ũkũhũthĩka arahũthĩka nĩ ngoma no nĩ ahetwo hinya ũrĩkũ kĩrĩkanĩro kiuga gũcokeria Maathani 13 gĩthiĩ kũrĩkia mũhari wa 6 yuga kauga atĩ kana nĩ maitũguo kana nĩ mũtumia ũcio waku wendete mũno kana nĩ mwana ũcio waku wendete mũno ũngĩmenya nĩ athiĩ kwa mũnabii ũcio ũkandiru nake ũtekũmũiguĩra tha na angĩgatua kũragwo ũgakorwo wa mbere kũraga nĩ kĩrĩkanĩro nĩguo kĩrĩkanĩro agũcokeria Maathani 13 mũhari wa 6 thoma nginya 9 ĩrauga kuga no gakorwo wa mbere kũmũnina nĩkĩ tondũ kũu athiĩ sacrifice ĩyo arutĩra ũcio mũnabii arĩ kĩndũ gĩtagwo evil foundation rĩu nĩ ahe ngoma access ya mũciĩ wanyu wothe mwambagia kũharũrũkio moja kwa moja mũndũ ũrarĩ wĩra mwega akabutwo mwanake ũrarĩ mwega mũno akaingĩra njohi-inĩ na ndawa-inĩ cia kũrebia njĩthĩkaninwo mũciĩ ũrarũgamĩte wa mwanake okorwo nĩ mũciari wathiĩ mũciĩ ũrarũgamĩte wega mũno wa mũirĩtu wake magatigana mũciĩ ũraikarĩte wega kũrarĩ thayũ mbara ikambĩrĩria andũ brothers na sisters mararanagĩria na nĩ nyina wathiĩ kwa nabii mambĩrĩria gũkanĩrĩra kuma hau mationanaga tondũ nyina arĩ evil foundation no athiĩ kwa mũnabii wa ngoma evil priest etwara we atuĩka mũthĩnjĩri etwara kwa mũnabii wa ngoma aruta sacrifice ihaki aruta kwa ngoma arĩrio ciugo cia kwa hinya wa ngoma ũrĩaga evil foundation nake mwana ũyũ ũngĩ ũthiaga kwa mũthĩnjĩri Ngai na Kenya njoke thutha hanini ũngĩenda kũmenya nĩ ũthiĩte kwa ngoma ũngĩenda kũmenya mũnabii ũrĩa wahutanirie nake nĩ wa kwa ngoma coka iroto-inĩ ciaku iroto ciaku no gũcenjia icenjagia ũrotaga iroto njũru Ayubu 33:12 gũikũrũka yugaga atĩ nake Ngai aragia rĩmwe rĩa kerĩ na rĩa gatatũ atĩ nake rĩrĩa mũndũ etoro rĩrĩa wakoma atĩ Ngai ahingũraga matũ maku agagwĩkĩra maũndũ ma kũgegania ma kũmakania maũndũ ma kũmakania acikauga atĩrĩrĩ tondũ Ngai aragia na njĩra ya kĩroto na ya kĩoneki koguo rĩrĩa wathiĩ kwa mũnabii ũcio wa ngoma na warĩ evil foundation ũmenye mũthingi waku wa thĩ ya kĩroho nĩ wacenjia tondũ ũyũ mũnabii eheria Ngai thĩinĩ waku arehe foundation ya ngoma iroto ciaku no gũcenjia icenjagia ũrotaga iroto cia kũhahũra ũtũraga ũrotaga iroto ũtũraga ugaga mbũkĩ roto-inĩ ũkĩgwa irima ũkĩingatwo nĩ ng'ombe ciĩna hĩa ũrotaga na andũ airũ magĩkũhũra ngũkũ ĩgĩgũteng'eria ũrotaga ũgĩthiĩ magũrũ kũndũ maĩ-inĩ mena gĩko ũrotaga wĩ kĩoro-inĩ kĩna gĩko kĩoro ũrageria kũingĩra na gĩtiraingĩrĩkanĩra gĩ gĩthũku ũrotaga ũrĩ irima ũtarauma ũreyona ũrĩ irima ũgacoka kumania na hau wĩkoraga nĩ ũrĩaga mũno kĩroto-inĩ idio icio ũkoragwo kĩrĩa kĩroto-inĩ wonire kũrĩaga ngũkũ anga ngũrĩaga mũcere thĩ ya kĩroho gũtirĩ ngũkũ irĩithagio
na thĩ ya kĩroho gũtikũragio mũcere indo icio ũrarĩa tũciĩtaga maũndũ ma tũciĩtaga gĩthũngũ evil deposit nĩ mahinya marĩa shaitani ekĩraga thĩinĩ waku rĩu nĩ kũgwĩkĩra aragwĩkĩra kĩroto-inĩ nĩgetha akũnyite nĩ tondũ wa ihaki rĩrĩa ũrutire rĩu hĩndĩ ũrarĩa kĩroto-inĩ shaitani arakũbindi na evil deposit nĩgetha eherie riri wa Ngai arĩa mathiĩ kwa anabii acio mũno rĩ iroto nĩ icenjagia tondũ anabii acio nĩ maroho na nĩkĩo ũkoraga andũ aingĩ mĩthingi yao yathũka ũkoraga mũciari arotaga he mũndũ ũkaga kĩroto-inĩ agakoma nake kĩroto-inĩ na ũkaga na sura tofauti mũndũ ũcio ũkaga tũmwĩtaga marine spirit rĩu nĩ akũhikia na akũhikia rĩrĩa warota ũguo kĩndũ kĩrĩa ekaga aikataga mũthuri tondũ nĩ spirit rĩu no ahikio nĩ maroho mũthuri waku fece no kũroraga nĩ kũingatwo ingatagwo ukona mũthuri ũcio nĩ matigani kuma thiĩ kũrĩa tondũ nĩ wahikio nĩ mũthuri wa kĩroho agacoka aya kĩrĩa mekaga ha nĩho mbeũ njerũ ĩrathirĩra na tondũ nĩ waiga mũthingi wakwa ngoma mathũkagia destiny ya ciana ciaku ciothe tondũ wathiĩ kwa mũthĩnjĩri wa ngo akũrĩicĩra anifo foundation mũthingi mũru woka mwena ũyũ ũngĩ ũkĩenda kũnina maũndũ marĩa etha mũthĩnjĩri Ngai ũgũthiĩ process ĩyo oyo ũgũthiĩte oyo no ũgũthiĩ ũtware igongona na mũthĩnjĩri Ngai wĩtware we mwenyewe ũrute ihaki nĩ tũrathomire Mathayo 5:26 atĩ na kũu ndũkauma ũtarĩhĩte ihaki nginya rĩa mũico ũrute ihaki ũcoke warĩrie ciugo nĩgetha mũthĩnjĩri Ngai ũyũ a silence mũthĩnjĩri ũrĩa wa ngoma we nawe ũcenjanio mũrutwo kwa ngoma ũrehwo kwa Ngai ihaki rĩrĩ waruta rĩ silence ihaki rĩa kwa ngoma nĩ tondũ warutĩra Ngai ũcoke warĩrie ciugo cia kweheria kĩrumi ũreherwo kĩrathimo atĩrĩrĩ kũrĩ igongona rĩtangĩcokerwo rĩa rũracio atoko nĩ gwathũkanire andũ na makiuga ciugo na magĩtana ciugo nĩ tũtangĩcokera kana ona rũracio rũu rũgĩkua rĩu process aya marahikania nao nĩ mendanĩte no process yao ĩkĩhana ta ya tharara rĩu na igongona rĩu rĩtingĩcokereka rĩ gũthiaga atĩa kĩgongona gĩtirĩkaga hatarĩ mĩario na nĩ kĩandũ acio meragwo ona angĩkorwo kũrĩa nĩ kuo mwena nĩ kĩonaga andũ nginya magĩkua makiuma mothoni tondũ wa kĩgongona kĩrehire thĩna kũngĩona nĩ kwagĩa thĩna na nĩ kũrĩa kĩrĩkanĩro kĩrauga cokoio kwa o kwanyu na nĩkĩo tũgecokaio kwara-inĩ ĩyo nĩ gwethwo aciari macokio mũciĩ ũrĩa merane atĩrĩrĩ na he handũ hatathire wega tondũ mũndũ aikaraga mĩario mũthingi ĩrĩa ĩkoroga nona arĩa mũndũ arĩkagia nyũmba ũgathiĩ kũhũra plaster ya mũthingi nĩ mĩario mũgacoka mũkorania atĩrĩrĩ ciana ici twaciarire atĩ na ndĩrenda andũ ngamera atĩrĩrĩ ona ũgĩthiĩ kũracĩria mũirĩtu waku kana ũgĩthiĩ na mwana tiga gũthiĩ gwetha mũndũ ũtarĩ wa mũhĩrĩga wa kwanyu utoĩ ũhoro wa kwanyu tondũ wathi gwetha mũndũ na ndũĩ kwanyu ũrĩa gũthiaga we oka na wara wake na ũgĩ wake no nginya ũkorwo na mũndũ ũrataũkwo nĩ nyũmba ĩrĩkũ nĩ nyũmba ĩno nĩ tondũ wake tondũ gũkũ gwitũ o nĩguo twĩkaga koguo rĩ kũngĩkorwo mũciĩ mũthingi nĩ wathũkire nĩ tondũ wa mothoni rĩ meragwo macoke nakũ na mũciĩ na o mangĩaga gũcoka aciari ao nĩ matũmanaga makauga ndagũtũma kũrĩa ũthiĩ warie na aciari aya nĩgetha ũtwĩre atĩrĩrĩ kũrĩ ũndũ hihi wekĩkire matakeni kana kũrĩ ciugo ciaririo tondũ ciugo icio nĩ mũthingi ciekire atĩa njamba njĩthĩ ciaharaganĩra hau mũgamba ũgeka atĩa rĩu hakĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo gap rĩu hena gap nene mũno ĩrĩa tũrageria gũthomithia kũmĩhinga ya njamba njĩthĩ nĩ tondũ wa mũgambo wao na aciari nĩgetha mũthingi ũyũ rĩ ũnyitane ũhoro wa fashion na design tondũ nĩ gap ĩho ya mbeũ njĩthĩ na nĩkĩo tũronire mbeũ njĩthĩ no gũkua mareka atĩa nakĩo kĩrĩkanĩro kiugaga ũngĩkona itũra andũ arĩa akũrũ magĩthika arĩa nini itũra rĩu rĩna kĩrumi tondũ arĩa nini mabatie gũthika arĩa akũrũ nĩguo meciria rĩrĩ he handũ hamwe ndona nĩtũgwetha mahinda tũrĩ ta evangelist arĩa ũkarĩria ũhoro wa rĩrĩ okorwo kwĩna mahaki cikoragwo ciĩ type cigana no ũbatiĩ kũruta atĩa ihaki rĩrĩkũ na rĩrĩkũ na rĩrĩkũ ũbatiĩ kũruta no rĩrute atĩa tondũ nĩndĩrona hau hena irathimo nyingĩ mahaki-inĩ mau ũguo nĩndona ta hena irathimo nyingĩ mũno na nĩguo DJ Kobana tondũ rĩrĩ rĩu mahaki maya nĩmo maranyitana na mĩario na nĩkĩo ũronire nginya Johana kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩragwo agĩciarwo nyina Elizabeth na ithe Zakaria ithe Zakaria akana ithe nderirwo ndekwaria mũhĩrĩga wa Elizabeth woka rĩ maigua nĩ gwaciarwo kahĩrĩ maugire atĩa
maugire tũgũgeta kũringana na mũhĩrĩga Wa gwitũ. Elizabeth akĩmera aca na ithe nĩ ndararia makĩmaka makiuga rĩu rĩ tondũ nĩ wauga ũguo rĩ na tondũ mũthuri waku ndararia kanua nĩ kahingirwo rĩ tũgwĩka atĩa reke tũmũnengere karatathi ake atĩa andĩke ũguo auga kana nĩguo arenda o rĩrĩa athire nĩ ũkĩandĩka kĩndũ na ũtaragia nĩ ũkoragwo ũkĩaria na meciria koguo o rĩrĩa athire kuga nĩ etwo Johana kanua gagĩka atĩa gakĩhingũka nĩkĩ gĩatũmire acenjio rĩtwa acenjirwo rĩtwa tondũ Elizabeth nĩ amenyire mũhĩrĩga wakwao kwa Njaruo ũyũ nĩ wakwaga ciana tondũ nona nginya ũrĩa agĩte mwana akĩmenya o mũhĩrĩga wa gwitũ nĩ maũndũ amwĩta maya marĩtwa kĩrĩa Johana oka gwĩka ndakahingia na nĩkĩo wonaga nginya Sara aga mwana no ũngĩ wacokire kwaga mwana Isaka nake akĩaga mwana Yeni Sara akĩaga mwana ndabunjire mũthingi ũcio nake Isaka agĩũka akĩaga Isaka nĩ mwana wa mbere na mĩaka 60 tondũ wahikia Rebeka awagĩire mwana na thutha mĩaka 20 thank you atiriri ni twaigua DJ Covenant nĩ worie kĩũria kĩega mũno na ngwĩciria Ngai atũhe kanya nĩ tũgacokerera nĩgetha tumenye ũhoro ũcio wa mahaki na harĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmarutĩra nĩngĩenda wĩre mwĩroreri harĩa angĩkũnyitithia hihi ona namba ya thimũ nĩguo mwĩroreri Ngai akũrathime na gwĩke wega gũkũhe namba ya thimũ na nyambe njohe mũhera nĩ tondũ andũ nĩ mahũrĩte thimũ nyingĩ no ngakorwo rĩngĩ ndingĩhota gũkĩamana no nĩ njibangĩte no ngũmũkinyĩra nĩ tondũ wa Mwathani koguo ngũmũhe namba yakwa na no tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũma tuonane nĩ tondũ wa Mwathani koguo mũngirĩrĩria ũguo tũgũthiĩ tũgĩkinyanagĩra o kahora na nĩ gũkwagĩrĩra na nĩ njũĩ andũ nĩ megũteithĩka namba yakwa nĩ 0722 151 252 0722 151 252 uhunjagia na kanitha ũrĩkũ niĩ ndĩ Presbyterian thomaga kanitha wĩtagwo PCA Unity Parish wĩ kũrĩa Umoja na twĩ Presbytery ĩtagwo Nairobi East Presbytery no niĩ ndĩ mũhunjia wa kiugo kĩa Ngai na thiaga guothe tondũ wĩra ũcio nĩguo Ngai ahete wa kũhunjagia na gũthiĩ gũthomithia andũ maũndũ maya nĩgetha Ngai akĩnjĩra rĩu ndakwĩra ũtiga maũndũ maku mothe ũthiĩ ũkinyĩre andũ aya nĩgetha ũmarute maũndũ maya nĩgetha maume maũndũ-inĩ macio marĩ koguo ngĩkĩhũra thimũ ĩyo nĩ tũgũkĩaranĩria na tuge Ngai nĩ akũmũrathima na Ngai amwĩke wega na aromũruta hatĩka-inĩ icio mwĩkĩrĩtwo na mbeũ njĩthĩ nĩ gũtũra muoyo tondũ kwĩ Ngai matuĩte amen nĩ thengio Ngai wa muoyo akũrathime